Nĩ ngucanio ĩrĩa yumĩririe gatagatĩ ka akombori a nyũmba gũkũ Nairobi na maabitha a kaunti ya Nairobi arĩa megũtabanagia mĩhang'o ya kũhinga nyũmba iria nĩ matakoretwo makĩrĩhĩra magoti ma mĩgũnda iria nyũmba ici ciakĩtwo. Onjoria makĩng'ethanĩra na maabitha aya makiuga matirahetwo notithio yothe ĩgiĩ kũhingwo kwa nyũmba ici. Hakuna hata nini notice yote tumepatiwa. Kama tungepewa notice ingekuwa imeeleweka. Hata kama ni kulipa rent in advance, wase wangelipa in advance. Oho nĩ maugire nĩ makoretwo makĩrĩha marĩhi ma oro mweri kũrĩ ene nyũmba ici, na ũguo matibatiĩ gũkuithio mũrigo wao wa kũrĩha magoti ma mĩgũnda kũrĩ thirikari ya kaunti ya Nairobi. Sisi tunalipa rent kama wale customer wa hii nyumba. Na hatuna deni na yeye. Na hii nyumba tunalipanga tarehe ngapi? 5. Na ukikosa kulipa nyumba yako inafungwa. Tena nao City Council wakuja waniambia niwalipe. Mimi sasa hii nikilipa hii nyumba, nilipe hii account ya City Council hizo zao. Mwenye nyumba hata kubali receipt yangu nililipa. So yeye ndiye anafaa ashikwe, asakiwe, alipe nini? Ama yani tupewe ile mbarua tutatumia kuonyesha tulilipa City Council. Makiri moguo nĩ maugire nĩ igũtha inene kũrĩ yo kuona marahingirwo biacara ciao rĩrĩa kahũa keruhĩte na kuga mĩtũrĩre yahota gũcoka na thutha kuona haha nĩho maremathagĩra ũboco wa oro mũthenya. If the owner of the building has not paid rates, how can they come and start harassing the tenants? And we are paying rents, we are paying the county council license. How can they come and tell us to close our businesses? Ona gũkire gwo kaunti ya Nairobi nĩ ĩrũmĩte kini kwaga kũhingũra nyũmba ici nginyagia rĩrĩa ene nyũmba makarĩkia kũrĩha marĩhi mothe ma magoti ma mĩgũnda kũrĩ kaunti ĩno ndũmwe na faini ya wĩra wa gwĩkĩra notithi ici. Imwe cia nyũmba iria ihingirwo irĩ gatagatĩ ka mathirĩ ma ciringi 562 ũndũmwe na 947. Mtoto wangu atakula nini? Maisha vile hapa imetukaza mpaka mtu anazidi kulipa pochi yake kwake nyumba. Alafu hapa mtufungie kazi. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngugi wa Gatua.